Uyu ni Daniel Maina na kwa ihinda rĩa mĩaka 20 akoretwo akiruta wĩra uyu wa gũcinĩrĩra, agatuma mĩrango, ndirisha na indo ingĩ cia cuma. Akauga atĩ wĩra uyu ni ukoretwo na umithio mĩaka ya hau kabere, no rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Gĩtũmi kĩnene akauga ni thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũmĩte cuma na indo ingĩ cia wĩra wake kwambatĩra, no thĩna mũnene ni thogora wa thitima ĩrĩa atangĩruta wĩra atarĩ. Hau kabere maũndũ mararĩ megega, no rĩu anga ũrĩa twagĩthiĩ tũthiĩte noguo maica maragĩthiĩ maritũhĩte, nĩ tondũ akonta thitima nĩ nyongerere, mũtũrĩre wa kĩrĩ ũrĩ igũrũ mũno, so hena ngũrani. Ikinya rĩrĩ no rĩrĩa tũratungana narĩo kĩnyũthi-inĩ gĩkĩ kĩa Upper Class taũni-inĩ ya Nyeri, na arĩa marutaga wĩra haha onao makauga wĩra wao onaguo nĩ ũcenjetie kumana na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Kata ĩrĩ mĩthiru, tondũ maũndũ nĩ makoretwo makĩrĩ o maritũ. Mwena wa thitima ndaici tũrahũthĩra product tũhũthagĩra cia kĩnyũthi kũhaka spirit kana kĩ, maũndũ matikoretwo me mahũthũ. No kĩrĩa kĩramahatĩka mũno makĩria nĩ thogora wa thitima, kuona marauga rĩu maragũra thitima makĩria ma maita merĩ mangĩringithania na kĩndũ mwaka ũmwe mũthiru. Na ucumi nĩ ũthiĩte igũrũ, thitima nĩ ratũtindĩka mũno. Ka last month bili ilikuwa like 14k na ilikuwa inakuja like 5 ama 3k. Yeah. Thitima nĩ yambatĩte mũno, na ti ũrĩa wĩra ati ũrĩ mũingĩ ũguo. Maũndũ magakorwo manyitanu kaũndũ karĩho. Onjoria aya makauga thirikari nĩ ĩbatie kũmarora na ritho rĩa tha na gũtigĩrĩra atĩ thogora wa maguta na thitima nĩ wacoka thĩ, kuona moritũ maya maingĩ mahota gũthinĩkania biacara ciao. Akonta customer, akonta mũrango rĩngĩ ona ũngĩmũra ngiri ta 8 ũrĩa twarĩagia na hau kabere. For now ona ũngĩmũrongerera ciringi rĩngĩ ũmwĩre ngiri ta 9 ndangĩtĩkĩra, akuga no goro. So tuge ithuĩ nĩ twa-affectedwo na njĩra nene, nĩ tondũ o ũrĩa thitima ĩrakĩgĩa goro ngũciria naguo no gũcuma iragĩthiĩ ikĩambatagĩra na tũgagĩkorwo tũkĩhinyĩrĩra. Ati ũndũ tũngĩhota kũnyihia tondũ wĩra witũ ũrabatara thitima, so gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũnyihia cost ya thitima, so tũngĩhoya thirikari tũthondekere economy mũno mwena wa thitima nĩ ũrambata mũno na wĩra witũ nĩ ũgathiĩ thĩ. Arauga mũrigo wa nyongerera ya magoti no ũhatĩrĩrie mawĩra mao ona makĩria. Thirikari ĩragaregerie maũndũ macio ma magoti ta thitima na product ta icio cirongererwo magoti. Uri biacara munini kaunti-inĩ ya Nyeri araigua ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre kugerera kuongerereka wa thogora wake wa kũhũra biacara, na marehoka atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmarora na ritho rĩa tha nĩgetha onao mahote kwĩrũgamia. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.